waku munene mwathani tutingĩkoretwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũciĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũnene gĩtĩkĩre gũkorwo na ithuĩ mahinda-inĩ maya tũgĩthiĩ na mbere na service ya ũmũthĩ na tũhoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mabuku-inĩ maitũ maathana karatathi namba 1 nĩngũkĩra thiĩ kũrĩa watho mwĩre atĩrĩ awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩire nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndĩhiũ wa kũrakara no nĩ iyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Ũndũ ũcio ũire nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmanyite Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkaga o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ. Ithe witũ mwene andũ othe arĩa
ona atari uria unyuaga muma no ta uria wetigagira kunyua maundu mothe maria mekagwo guku thi kwaraga riwari oru wamo ni uyu ati othe mathiraga o undu umwe tithero ngoro cia ciana cia Adamu cioetwo ni waganu na uguruki ukagia ngoro-ini ciao riria imwe na thutha-ini ikaya kugia kuri aria akuo ha uhoro wa mundu uria wi thirito-ini ya aria mari muoyo ri mwihoko wiho ni gukorwo ni kaba ngui iria iri muoyo gukira muruthi mukuo ni undu aria me muoyo no moyo ati ni magakua no aria makuite matire undu moyo na matire kindu ona ki magacoka kuona gya utungati wao ni gukorwo kiririkano kiao ni kiriganire biu naguo wendani wao na rumena ona uiru ni kura ciurite biu na matire igai ona ririku magacoka kugaya tene na tene ria maundu maria mothe mekagwo guku thi kwaraga riũa wethire ukerire irio ciaku ukenete na unyue ndibei yaku ucanjamũkĩte ngoro ni undu Ngai arĩkĩtie gwĩtĩkĩra mawĩra maku rekaga nguo ciaku cierũhe hĩndĩ ciothe na ndũkanage kwĩhaka maguta mũtwe ona atĩa mũtumia waku ucio mwendaine nake tũraniai nake na gĩkeno matukũ mothe ma muoyo waku wa tũhũ marĩa Ngai akuhete gũkũ thĩ kwaraga riũa o macio maku mothe ma tũhũ amu gwĩka ũguo nĩkuo igai rĩaku rĩrĩa ũgaĩirwo muoyo-inĩ waku ona mĩtungumanĩre-inĩ ĩrĩa wĩtungumanagia gũkũ thĩ rĩ kwaraga riũa o ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ wĩke na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ rĩ ti arĩa marĩ na ihenya ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ rĩ ti arĩa marĩ na hinya ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ ona kana gĩtĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa ogĩ no nĩ gĩkuũ na mũtino ikinyagĩrĩra andũ othe nĩ gũkorwo mũndũ onake ndoĩ ihinda rĩake o ta ũrĩa ciũngũyũ inyitagwo na mũtego mũũru no ta ũrĩa nyoni inyitagwo nĩ gĩkereria ũguo noguo ciana cia Adamu inyitagwo hĩndĩ ĩrĩa njũru o rĩrĩa yacikinyĩrĩra na kĩguũ ona ningĩ ngĩona ũũgĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa na ngĩwona ta ũrĩ mũnene ma naguo ũtariĩ ũũ kwarĩ gatũũra kanini kena andũ matarĩ aingĩ hagĩcoka hakĩgĩa mũthamaki mũnene akahũrane nako agĩkarigicĩria nĩguo agatunyane agĩkairigĩra na rũgiri rũnene nĩguo agokĩrĩre na rĩrĩ kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũthĩni nake akĩhonokia gatũũra kau na ũũgĩ wake no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana mũndũ ũcio mũthĩni hĩndĩ ĩyo niĩ naniĩ ngĩkiuga atĩrĩ ũũgĩ wĩ mwega gũkĩra hinya no rĩrĩ ũũgĩ wa mũndũ mũkĩa nĩ mũmenyu na ciugo ciake ikaga kũiguo ndeto cia andũ ogĩ ikiarĩrio ndundu-inĩ rĩ ciahota kũiguo gũkĩra rĩanĩrĩra rĩa wathanaga thĩinĩ wa irimũ ũũgĩ nĩ mwega gũkĩra indo cia mbara no rĩrĩ mwĩhia ũmwe nĩ athukagia maũndũ maingĩ mũno mahinda merĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũtũgũprojectĩrwo nĩgetha twĩharĩrie tũkũine mũthenya Jesũ nĩngwendete kĩndũ gĩake Jesũ nĩngwendete kĩndũ gĩakwa ũhana Yeah.
ona ingĩtuĩka atĩ nĩthiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngorwo itarĩ na wendani, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa gũkũ kĩrĩa kĩnegenaga kĩahingwo, kana ta thani ĩrĩa ĩhũthithanagio ĩkagamba karagoci. Ona ingĩkorwo nĩmenyaga kũratana mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho, ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka, na ngorwo ndirĩ na wĩtĩkio o ũrĩa mũgũthiĩ kinya ngahota gũthamia irĩma, no nduĩke ndirĩ na wendani irĩ bata na hanini. Ona ingĩgĩtũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcinwo, na ngorwo ndirĩ na wendani irĩ harĩa ingĩ mũno. Wendani nĩ gũkiranĩria, na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ndũiganaga na ndũrĩ mwĩtĩo, na ningĩ ndũrĩ gũtũrĩko na ndũcaria ũrĩa ũngĩguna ũmwe, ona ndũrĩ marakara na ndũrĩ cokagia Nĩtũkũrũgama na igũrũ tugũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ marĩa tũgũkũhoya, nĩgetha ithuĩ tũhũrĩtwo o ta ũrĩa kwagĩrĩire, tũhonokio nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ũtugi waku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hingo ciothe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũhoya na tharaitha na kĩrĩ na nĩahoya Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na tũgĩkũmenya nĩ wagĩtũma tũone moyo ũtarathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhota kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre kũhoya nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, wewe mwene wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie gũkinya kĩambĩrĩria mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke ũmĩrĩrie-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe twĩka mekũhotore we wĩnyana, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ tũkwĩta andũ a gĩkundi gĩa Praise and Worship, nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Ngai na cia gũthathaiya Ngai, nĩgetha o ũmwe witũ tũgĩe na kahinda ga gwĩtwara mbere ya Ngai, kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya ti kwa hinya witũ na ti kwĩrutanĩria, ti kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ tha cia Ngai itũmĩte tũkorwo kuo, nĩ tha cia Ngai itũmĩte tũkorwo ũguo tũtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũgĩthiaga na mbere kũmũmenyithia mabataro maitũ, tondũ nĩ mwĩhokeku
nĩ ũtugi na nĩ atũrĩte na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Reke tũrũgame. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩrenda ũrori ũcio mũigainie ũmũicĩre a Happy Valentine numbers. Mwĩrere Happy Valentine numbers. Tũgũthiĩ kũgoca Ngai, ngũmũria tũtĩkĩre kũgoca tũkenete, tũkĩmũcokanagĩria ngatho. Amen. Oh
What
matinawona atene thibitarĩ atene mĩciĩ mwathani tondũ mũtingĩhota gũka nyũmba-inĩ yake weithio waku he wega waku na tha ciaku mwathani atwatuĩka gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai na tũtiratĩkĩra ũndũ ũcio tarĩ o wa mũhaka mwathani mwega nĩtũragũcokeria ngatho mwathani tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro Ngai mwega nĩngaithio mwathani nĩ ũndũ o mũndũ o mũndũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩtũrahoya mwathani ũtũhere mehia maitũ tondũ we nĩwe womanagĩra Ngai nĩtũhĩtĩtie tũkĩaria gĩciria mwathani ona tũgĩthugunda mwathani no nĩtũrahoya thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩũgũtuohera o mũndũ na rita rĩake Ngai mwega gũtiramakania nĩ mehia mahana atĩa gũtiramakania mwathani tũkuanĩtie maũndũ maigana nyũmba-inĩ ya Ngai aingĩ mwathani mena mathĩna maingĩ ngoro-inĩ aingĩ makuanĩtie mĩrigo mĩritũ Ngai mwega no rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩndetia kĩrathimo gĩaku Ngai nĩndetia roho waku mũtheru mwathani atĩ o mũndũ akiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai ndekuma ũrĩa ingĩrire Ngai atĩ mũndũ akiuma gĩikaro gĩkĩ mwathani ndekuma na kĩrumi no ekuma na kĩrathimo nĩ tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro Ngai aingĩ mwathani matingĩhota gũkwĩra maũndũ marĩa maragerera no mwathani nĩũĩ o ngoro ya mũndũ Ngai mwega mwathani na tũtingĩhota gũteithia mwathani no we Ngai nĩwe wĩ hinya mũingĩ mũno we nĩwe wĩ tha nyingĩ mũno we nĩwe wonanagia mĩrimũ ĩrĩa mwathani ona ingĩ mwathani tũtingĩhota gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ we nĩwe waitire thakame mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa o mũndũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai mwega ndetia kĩrathimo gĩaku ndetia kũhonania gwaku thĩinĩ wa kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na ndahoya ti o mũndũ Ngai ndekuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa okire Ngai aingĩ makuanĩtie mĩrigo Ngai mararigwo matware nakũ aingĩ matirĩ na gĩa kũrĩa Ngai aingĩ matirĩ na thayũ wa ngoro Ngai no we nĩwoheanaga thayũ we nĩwoheanaga maũndũ marĩa mwathani matangĩhotekeka nĩ mũndũ wa thĩ Ngai na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mwathani ndenyihia maũndũ-inĩ macio maku macio moĩ kũmenyerera Ngai o we ngoro yaku ĩtangĩtuanĩra cira o we ngoro yaku mwathani ĩtuĩkaga ya kũhonia Ngai na mũndũ agoka mwathani mũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ririkana mathĩna marĩa akuanĩtie Ngai nĩ ma bamĩrĩ nĩ ma ciana Ngai tuĩka wa kũririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai akĩhoera bamĩrĩ yake akĩhoera kĩhiko gĩake kĩrũgame Ngai mwega nĩndakũhoya mwathani we nĩwe mwathani ũheanaga ihiko na we nĩwaheanaga ihiko iria ciagĩrĩire Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩndagwĩta Ngai ndĩnyihĩtie mũno Ngai nĩ ũndũ wa mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai mũthuri ũtangĩhota gũthiĩ kwĩra mũndũ maũndũ marĩa aragerera mũthuri ũtangĩhota mwathani kũrũgama handũ auge maũndũ marĩa mwathani akoretwo akĩgerera no we angĩkwarĩria no ũmũthikĩrĩria na akũigue nĩndahoya mwathani mũthuri na mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai mwanake na mũirĩtu Ngai tuĩka wa kuoya mĩrigo ĩrĩa makuĩte Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro Ngai mwega nĩtwahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai mwega mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo mwathani na tũtirenda gũthiĩ mwathani kũrĩa twarĩ 2007 oh God na nĩgetha mwathani ciana ithiĩ na mbere na gũthoma na nĩgetha mwathani andũ mathiĩ na mbere na biacara ciao na ũrĩmi mwathani kĩo tũragũtia thayũ ũrĩa umanaga na igũrũ Ngai tũtikenda bũrũri witũ hane ta mabũrũri maya mangĩ Ngai haro na nĩkĩo tũrakũhoya mwathani we nĩwe ũcagũraga mũthamaki na ithuĩ mwathani na tũngĩthiĩ tware raini Ngai no we nĩ ũrĩtũcagũrĩra mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire Ngai mwega nĩtwahoya wĩiguithano thĩinĩ wa kanitha mwathani mũthenya ũyũ wĩ wa mũthenya wa wendo Ngai mwega reke tũtige gũkorwo tũrahunjia mwathani ũhoro wa wendo ũyũ ũngĩ Ngai no tũkorwo nginya makanitha-inĩ tũrahunjia kwendana mwathani na kwendana kũrĩa gwĩkama Ngai mwega nĩtwakũhoya mũthĩ tũkiuma mwathani gĩikaro gĩkĩ Ngai o mũndũ akũraga rũrĩrwo mũtũrĩre Ngai na weka ũguo kumonogoci-inĩ ciaku Ngai mwathani ririkana arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai mwaro mwathani nĩndĩrakũhoya ũtuĩke wa kũmũmĩrĩria ngoro ũtuĩke wa kũmahe wega waku ũrĩa umanaga na igũrũ Ngai na ũtuĩke wa kũmahe hinya Ngai mwega arĩa arwaru nawe mathibitarĩ mwathani nĩtwakũhoya ũmahonie Ngai nĩtwakũhoya mahe wega waku Ngai na tha ciaku iria itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ mwathani nĩtwakũhoya tũkĩambĩrĩria wiki ĩno mwathani ũtwarane na ithuĩ mwathani na mawĩra-inĩ maitũ tũrathimĩre kuo Ngai mwega twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaimagwo tũtanĩ kĩega Ngai mwega
mwega atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathima na kĩo mũthenya ũyũ na matukũ marĩa megũka Ngai mwega tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro gĩtwarane na ithuĩ Mwathani ũtũhe service njega Mwathani na roho waku mũtheru atuĩke wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩtwakuhoya Mwathani ona mũhunjia witũ atuĩke wa kũmũrathima Ngai mwega agĩtũhunjĩria Mwathani o mũndũ ndakaume Mwathani ũrĩa gũkorwo aingĩrĩte Mwathani tuĩka wa gũtũhe wega waku Mwathani na tha ciaku iria itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ Mwathani na weka ũguo kuma na woci-inĩ ciaku na tũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tukumana Ngai nĩ ũndũ wa tũkinyĩte na tũkamũgoca mũno. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Nĩ tũrakena mũno twamwona na makĩria tuonete twaririkanio gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ũngĩona mũthuri wĩna kaũndũ ka rendi, hena ũmwe twero, ndikwenda kuga no rũciinĩ ndoka hena ũmwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ, hey Julius nĩ maratũhotire angĩkorwo nĩ niĩ njĩre gwĩkĩra bow tie hĩndĩ ya ũhiki wakwa na nĩwona to bow tie ya rendi. Bwana asifiwe. Nĩtũgũkena mũno mũthenya ũyũ tũkĩharĩrĩria kana tũkĩharĩrĩria mũthenya wa rũciũ wa wendo nĩtũkũgoca Ngai twamwona. Rĩu handũ-inĩ ha tirikonu witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha ngũria Linda Ori atũnyiti ũgeni agĩtũhe ngeithi cia tirikon agĩtũmenyithagia kana agĩtũthomagĩra Bands of Marriage. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũkena ngĩona ũrĩa kanitha itũ ĩihũrĩte na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ wendo mũnene atuonetie agĩtũkinyĩria kahinda gaka. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũraiguire witũ ũrĩa tũraheirwo nĩ evangelist tondũ nĩtwerirwo nĩ Archdeacon kiumia gĩathirire atĩ rĩciria rĩrĩ rĩumanĩte na evangelist. Na nĩndaigua evangelist tondũ o mũndũ okaga agatuĩka kĩrathimo githĩ ndatũcanjamũra nĩrĩo rĩngĩ tũgatuĩka a kwĩyenda tondũ mũndũ angĩaga gwĩcanjamũra wetereire wa gũcanjamũra. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩngũmũkinyĩria ngeithi cia Archdeacon witũ ũrĩa tũhotete gũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo mwerũ nĩ Evangelist Julius. Na niĩ wĩra wakwa nĩ mũnini mũno tondũ ndĩrenda kũmũthomera kĩrũngia gĩa kĩhiko tũrarĩganĩra gũkũngũĩra wĩra naguo These are the bands of marriage. Nĩngũmũmenyithia ũhoro wa kĩhiko kĩrĩa gĩtajiĩtwo gĩa Charles Kigeni Malabu na nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Chris Malabu na mũtumia wake Lois Mihaki Malabu na nĩ wa kanitha-inĩ wa ACK All Saints Limuru parish-inĩ ya All Saints Limuru na arahikia mũirĩtu ũgwĩtwo Mary Wanjikũ wa Rũirũ mwarĩ wa Moses wa Rũirũ Ngaruiya na nyina etagwo Susan wa Rũirũ na nĩ a kanitha wa ACK Emmanuel Kĩgĩciko. Ũhiki ũyũ ũkanyitithanĩrio thĩinĩ wa All Saints ACK Emmanuel Church ũrĩa wĩ Kĩgĩciko ũrĩa wĩ district-inĩ ya Kiambu, County of Kiambu, Province Central. Na wakorwo wĩ mweri 26 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ na wakorwo wĩ thaa 8:30. Ũhiki ũcio ũgakorwo ũkĩnyitithanio nĩ Venerable Lois Musyoka. Hangĩkorwo harĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kana kĩremithia kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya erĩ manyitithanio hamwe thĩinĩ wa kĩhiko kĩtheru nĩagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo. Na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ rĩa kwanĩrĩra ũhoro ũyũ. Thank you Rĩrĩna. Atirikon toguo mwaigua ũmũthĩ egũthomaga mwena wa Mũrang'a kũrĩa mũtumia wake aumĩte nĩ kuma na service ya Thanksgiving na yaharĩrĩirio Mwathania ago
nikio riu ndangihotire gutira tondu no wega gukionania wendo mwena ucio ungi. Mahinda maya nigetha tuheane icunjĩ citũ cia ikũmi nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio na rwĩmbo rũtũgũ project ĩno Yesu we ũnyendete. Rekei tũrũgame. Thank you. Thank you na tukinyele. Charles, sawa sawa. Nika tuigue kiugo kia Ngai tukurugama na iguru. Tuine rwimbo nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete. Kiugo kia Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Jeremiah wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ tweteirwo nĩ our Deacon Reverend Jeremiah
nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe nĩ twana tũtatũ. Reverend Jeremiah akoragwo director wa education thĩinĩ wa diocese yothe ya Mount Kenya South. In fact, twaririkania atĩ twĩna director erĩ tu thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South, Reverend Jeremiah na Reverend Mũratha, mũthuri wa Mũratha. Koguo it's a big honor gũkorwo na Reverend Jeremiah hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmwĩre nĩ sacrifice nene mũno amĩkire, tondũ nĩ tũrakoretwo tũgĩ-communicate, no hwaĩ mũirĩtu wake ararwara cukuru na arahũrĩrwo thimũ, na rũcinĩ tene ndokĩra kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ message thimũ-inĩ yakwa, Reverend Gambo akĩnjĩra Julius Tawĩbange nĩwe ũrahunjia. Ndarigũka tũrathiĩ atĩa, nĩ hũrĩire Reverend Jeremiah na akĩnjĩra mwana wake nĩ mũrwaru, na njĩra erwo amũgĩre cukuru, na ngĩũka rũcinĩ twacemania twĩ cukuru ĩmwe na ũcio wana kũu ũgĩthiĩ gwitũ, twacemania agĩthiĩ cukuru na ndamũhũrĩra, no twaria anjĩra inyuĩ nĩ mwanjagia service, by the time mahunjio magĩkinya Ngai ateithia nĩ ngũka. So Reverend Jeremiah, we don't take it ũguo no hũthũ gũkorwo nawe, we know it's a big sacrifice gũkorwo hamwe na ithuĩ, koguo Ngai akũrathime na pia aririkane your daughter thibitarĩ. We appreciate you. Let's appreciate Reverend Jeremiah. Koguo karibu wĩke ũrĩa Ngai gũgũteithia, ũrĩa Roho wa Ngai ekwaria warie. Rekei tũrũgame tũine rwĩmbo rũu na Ngai no egũtwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩramenya ũmũthĩ nĩtũcereirwo kwambĩrĩria service
no nĩ tondũ wa wendo. Ĩra mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa wendo. Wendo nĩ ũhĩkaga nginya andũ. No nĩ kwenda kũgatha Ngai tondũ tũtinahĩngwo ũru nĩ gũkenera mũthenya ũyũ. Na ona tũkiuga mũthenya wa rũciũ nĩguo mũthenya wa wendo. Mũthenya wothe matukũ-inĩ ma Mũkristiano wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Ũtongo mũtungatĩria gweta gĩtagwo Mũcoki wa Mũrĩithi. Makĩria Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa kũratha nĩ ahonoketie. Nĩ kwenda kũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ndaheirwo nĩ Achirikon. Tũge tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩguo kũgeragia gwĩciria rangi mũtune wa wendo ũtwaranĩte na thakame. Tondũ wendo nĩ kwĩneana. Wendo nĩ gwĩka atĩ? Nĩ kwĩneana. Nĩguo kũgeragia gwĩciria niĩ nawe kwĩneana gwitũ kũhana atĩ. Tondũ nĩ tũkĩũĩ Ngai nĩaneanire mũriũ wake nĩgetha niĩ nawe tũkona muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wendo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno mũno mũno. Na ndĩreciria maũndũ marĩa tũkũganĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndĩraririkanirio ithomo rĩu tũthomeirwo Akorinto wa mbere mũrango wa 13 kuma mũhari wa mbere ona ũngĩrĩkĩrĩria nginya harĩa mũico 13 nĩ ũkuona ũhoro wa wendo. Atĩrĩ, ona ingĩtuĩka atĩ nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na korwo itarĩ na wendo rĩ, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthũku kĩrĩa kĩnegenaga kĩa riko, kana ta thani ĩrĩa ĩhũrithanagio ĩkagamba kagaca. Ona ingĩkorwo nĩmenyaga kũratha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka, na ngorwo ndirĩ na wĩtĩkio o ũrĩa mũthĩngĩrĩkinya ngahota gũthamia irima, no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani rĩ, ndirĩ bata hanani. Wendo nĩ kĩndũ kĩa bata, na nĩ wega twĩyũragie wendo ũyũ ũhana atĩa na twagĩrĩirwo kwendana atĩa. Na nĩ ngwenda ngayanie na inyuĩ maũndũ maigana ũna marĩa mangĩtũma wendo witũ ũgacĩre na ũkorwo wĩ mwagĩrĩru harĩ andũ na harĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo igwe ndaigua wani ũmenye nĩ mwarimũ ũrĩa thĩinĩ wakwa. Ũndũ wa mbere, enda Ngai. Ndĩra mũndũ ũcio ũngĩ enda Ngai. Tondũ Ngai nĩwe kĩambĩrĩria. Niĩ nawe twagĩrĩirwo kũmenya ona gũkorwo haha nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩ handũ harĩ haha. Nĩ muonete na nĩ mũiguĩte ona inyuĩ nĩ mũhutĩtio kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID wokire. Gũtirĩ mũndũ ũrahotaga kwĩgitĩra, gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na ũũgĩ, no niĩ nawe na ti hinya witũ tondũ amwe witũ nĩ twarwarire, Ngai no atũigĩte. Ũcio ũkĩrĩ wendo ũhana atĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ twagĩrĩirwo twendage Ngai tondũ nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wendo. Niĩ rĩmwe ndĩngeragia gwĩciria ona kumagara gwitũ na kũhũndũka gwitũ no wendo wa Ngai. Tondũ arĩa makĩingĩraga ngari makagĩa mũtino wa bara-inĩ, nĩ gwĩtia metagia mũtino na gũcoka magacoka na makaga gũkinya. No niĩ nawe na tuonaga ta kawaida tondũ tũingĩraga ngari tũkamĩrurumia na tũkera andũ nĩ gũka twĩkĩte atĩ, na ũgacoka ũkera andũ mũciĩ gũcoka nĩ ndĩreka atĩ. Ta gĩtarĩ wendo wa Ngai ũrĩa ũkĩhana. Atĩ niĩ nawe tũtirĩ hinya na tũtiũĩ kwĩgitĩra, no Ngai agatwenda na agatũiga muoyo. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa kerĩ, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũmaga wonage wendo ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ gũkorwo wĩwe. Be yourself. Gũkorwo you are you. Wĩwe. Ndĩragĩrĩirwo kuuga na Gĩkũyũ gĩkarema. Tera mũndũ ũcio ũngĩ na Gĩthũngũ, be yourself. Nĩ kwĩ andũ matarĩ makorwo o makoragwo me example ya mũndũ ũngĩ. Nĩ mũrĩ mũigua abuji arĩa mahunjagia makahunjia ta mũhunjia ũngĩ wanaigua, no kaigua mũndũ ũcio tiwe ũreka atĩ ona mwarĩrie ti wake. Mũthenya ũmũthĩ rũcinĩ ngĩũka na ngari gũthikagĩrĩria station ĩtagwo Truth FM. Mũirĩtu ũmwe ekũhetũka mweke ahunjie akĩambĩrĩria gũkĩaria, no rĩu thĩna nĩ agĩthire Amerika, no nĩ Mũkenya. Rĩu agĩtũtarĩria harĩa kĩambĩrĩria gĩa kĩhunjio mbere kuuga my name is so Wanjiru. Rĩu ũrohĩtie uge kwanza wĩtagwo Wanjiru.
ucoke wongerere kamugambo ka Amerika na wi Kenya riu ambiririe my name is Wanjiru ndabadali wa Wanjiru ni mundu wetagwo Wanjiru ni Wanjiru acoka mbere kuga I live in Modesto acoka ahitie akiongerera na hau akiuga in the United States of America ni ura muigaga akihitia aje gikuyu oiga in the United States of America newe tualeka kugo ni wega mundu wake tuika we Bwana Yesu asifiwe tondu mundu uri ahana ni endekaga uguo no ungitua wendo ni urituhaga na ni uremaga. Praise the name of the Lord. Ni wega gutuika we uria Ngai akumbire. Be yourself. Andu ni mendaga mundu wihana mundu igo niguo hana niguo akoragwo. Be yourself. Number 3, tera mundu ucio ungi atiriri na githunguri it only happens once. Igu ni kugatiriri mundu aturaga rita rimwe ungikenda kumenya wendo uria Ngai enaguo akuhete kamweke gaka one kamweke kamwe ga kwenda andu kamweke kamwe ga gutura kamweke kamwe ga kurathimwo na ciana kamweke kamwe ga gukorwo wina hinya. It only happens once. No ngikenda kumenya wendo uria Ngai akoragwo naguo iguru riaku taririkana andu aria mwaciarirwo nao taririkana andu aria mwetanagio nao taririkana andu aria mwaciarirwo gicagi kimwe namwe matiriho. It only happens once. Ukaririkanaga ni kamweke wikite ati uhetwo ni Ngai. Riu amwe haha murona Valentine ino ta ya kawaida ino ti ya kawaida tondu ya mwaka mungu nduwe kana ni mwaka handu hari kugo wendo uri ukuonia andu mwaka uyu nduwe kana ruciu ukaga kamweke kari. It only happens once. Ulipigia this time is Kajabi ya only happen in the miaka 50 miaka igani niye twina mutumia akwa riu ni kibara rakire handu turera na riu uhoro wa kuhitanagia ovyo ovyo ni tukihitanirie mundu miaka kibara kumwitura tuhitanagia riu ha ni kwendana ha ni gwikatia ni kwendana tondu wahota kuriganagirwo you are not here for it nduri haha tene na tene kugu kamweke kau waheo ni Ngai kahuthire wega. Praise the name of the Lord. Kahuthire wega because it only happens once. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa kana tera mundu ucio ungi wiyende mwire wiyende ona inyuru ria tukuha wiyende undu kwa andu methuire kwa andu memenaga kwimena kwa andu memenete biu kwimena wona nduri mweru ukageria kwiyeruhia ukariganirwo gukweruhwo uthi no kundi guothe no nduma kugama kwenda we mwiru atia ni mutumia akwa koragwo muraihu na mweru undu witu ni twariirwo muno ngiona ni wega kugarurira karangi imuci ona ciende igitherũke hanini na ni ndamũrĩire mũthuri wa chikuriki wonire kina nyina wiru akithira we tumundo twero ndari na batana ndagirwo njiru si numura ni jero hire ni ndabye ngiagire mundu kava kwenda tondu gutire mundu ukahota gukwenda utari ureka ati utari urenda yingenaga muno tondu tari mungiroro uyu wako ni Yohana tando ana hale nyanza yuna kukimathe na buri ufata ni menye ciugo igiri cia kitani baba ni goto Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenda tondu Ngai ndari na mahitia agikoguo hana kainiari gitumi kia mundu uria hana no uria wikara. Praise the name of the Lord. Kama kwenda mundu wake tondu Ngai akumbire na muhianire wao. Praise the name of the Lord. Andu ake ithuĩ andu ake ithuĩ na mũtitikirie video we andu haha hihi mwatiganire na andu aria mwendaine nao mukihitania na rimwe no wĩyũrie nĩkĩ kĩũru nani rimwe ti ũndũ mũru nawe
nginya wewe yende hapo ona ndwale ngima igoka gwika ukwenda twina basiga ni murarika twina bafakide munini nendigana yonenya twina basiga number 5 tera murushu giatiri tundu turia tunini twifata wera tundu turia tunini twifata iwa mwanya tondu ndirona Julius Stare hariria kumuheire no ukoro kiheo kiu nikio kuona kumari nginya February uyo ya mwaka na wahota gukua ka uhoro kau no huthu no ukurikana tu ni kanitha ukurikana ni mundu tigaki kuko na heo kau ahe ona ge kanini iraga ini wega ni weka api ni waririkana ini ndona amwanyu hari mukumiro kwa tondu na economy tijega ya kuguranira iheo kuko tundu turia tuonekaga tunini ni turi fata na ndukahuthagie ona kwiro ni mundu we smart we smart wewe neurojero we nditiaga muthenya mugima tondu nditakiri turi mundu ungi na mutupeti ni wathaka dia makanyire katidiki ndaka praise the name of the Lord ona we kwiraga andu tundu tunini ona mwana kwiragwo ni ukuhituka ona mwana kwiragwo nie na maitu wanyu twainuka kwita we ungikire mwana ona korwo mukaige sirine mahindi na gitondu matia haraga kindu no ni wega kwiraga maundu megwaka mundu praise the name of the Lord tondu tunini ni twakaga mundu nie ni ndirikanaga that you come to my father had passed on Fidiki hujja kanitha umwe gwitu na kuu gwitu gicemikirinya mutumia umwe akigora hari ni musho wa hujja ndona thoko wa ndamenye tini yathikagiriria ni baba witu ekagati no mutumia ucio hinya uri ahiye ngimenya agikorwo ndukijita baba na nyindikiriru igo ndio mundu wa gutambu ngigo ndacokwo ni hinya tondu nindakirike hujjo kia my father na mutumia ni amuri kuko akijiro ugwe ona harebe gitonjoretwo ni hinya ngiya hinya reke ndimwire ndiagira muthe ona atari muo rero thigi tukirinya no nginya gwetera ito riake haria mwiso especially haria ndoa yako wona tabatara asi kumureti ndimuri God ni Jeremiah mucoki wa muri God free ukonwa newe kamene ni unamwokile kwa mtutu tu muona kitu ni tulifata dokabuye praise the name of the Lord dokabuye tu tulikana ili maundu mekati maana tu praise the name of the Lord udoshi ukirili tera mudoshi ikana kualia uliyoenda ona maana kuwekawe tena mwili nake tenda mema nenda zako hapo ni matigire gwikaga wega ri hapo ni matigire gwikaga wega twika ni guoya kana ni kuiganwo ni mundu no reke indi mwili tenda mema nenda zako muthigari wa kihari ona wina ngari nene ati ungiokoha nyukite akoronda kuri kana ndumutungataga wega age kuhingurira mikoro yo no irokora no ni muthigari wa ni muthigari wa tenda watu mema uendeza mekewe kana gakarwana kama my brother alisaidia wila ya mbere kwa university agithia handu hetagwo Congo hari na bengi hetagwo Faulu akorete maratathi ma application akorire muthigari wa hau geti akirwo mathani mekire ati ni mathirire makurehe maratathi ndio gutie kirima imerira atumu riwa gikimero wo nyindi kimiro kirinyaga no gutikire na thina korwo ni njere my brother alisoka mko ali na kifaa akimwira asante sana hata kuniambia hivyo juu ungenidanganya uchukue utupe
kimwe kibao akikinya hale kijana kuja lete hiyo makaratasi muthigari agĩkĩoya maratathi kĩrĩa andũ matamenyaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa woyaga maratathi gĩti-inĩ ti human resource manager nĩ mũthigari ũrĩ ũcio nĩwe wabangaga ũrĩa ciũki rĩu mũhete kĩbao ndũgĩtuĩka nĩwe ũrehire mbere my brother onire wĩra nĩ ũndũ wa mũthigari wa gate na my brother in America twathire nginya kwao Vihiga akimwakĩra nyũmba tondũ nĩwe watũmire wone wĩra rĩa mbere tenda mema nenda ũthũngũ igĩga atĩrĩrĩ what goes around ũndũ nĩ ũcokaga wekire mũndũ wega gacucu gaku kana kana gaku wega ũcio gagakinyĩra nĩtũranyitanĩra tondũ nĩ wekire wega na ũgĩka atĩ na ũgĩthiĩra praise the name of the Lord wendo to kũhĩnganĩria ona ciĩko iria twĩkaga atĩ twĩkaga tera mũndũ ũcio ũgĩtenda mema nenda zako ũndũ ũcio ũngĩ andũ akethi tera mũndũ ũgarũkĩra mũndũ ũcio mwena atĩrĩrĩ enjoy life mwĩrekenagĩra mũtũrĩre rĩu ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ wega ũgataraga matukũ marĩa wĩna tondũ nĩ tũĩ matukũ nĩ manyi ithe COVID ĩtĩrarĩ haha nĩ kũrarĩ mwana kana mũndũ mũgima COVID andũ to gũthiĩ marathiĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũreigire muoyo nĩ Ngai ũrekire atĩ na rĩu tondũ nĩ waheo kamweke gake ga gũkorwo muoyo enjoy life enjoy no korwo tũraga haha kamonde andũ ĩrĩgĩte kumagara wĩonere maũndũ ona mũndũ nĩ umagara ũgathiĩ nduka ũtarĩ kĩndũ ũragũra ũkerore niĩ nĩ njikũrũkĩte rĩrĩa kwahingũrirwo Two Rivers nĩ mũĩ Two Rivers gĩthiĩ kuo kwahingũrwo he nduka mendagia iratũ njega mũno ciĩtagwo Clarks niĩ nĩ nyendete iratũ mũno Clark shoes ndiarĩ mbia no ndarĩ na thuti na kora ya mũtungati kĩmenya mũndũ nĩ ahũthagĩra kahinya karĩa ena ingĩingĩra ngĩmera ndĩrenda kĩratũ kĩrĩa ndakĩonete intaneti-inĩ we kĩarĩ kĩndũ ngiri 35 ngĩmera rehengerie rĩu wĩna kora wĩna thuti ngĩmera reke harũkie kĩa mbere no ndarĩ mũgĩ ngĩharũkia ngĩmũria atĩrĩ mwĩna size ingĩ ĩno ngĩrwa size ĩno nĩyone ngĩharũkia ngĩmwĩra rehe kĩu kĩngĩ ngĩmwĩra nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndĩgĩkinya itigwe kana nĩ kĩrahihinya tondũ maũndũ maya ĩ he andũ marĩgiaga kwĩranaga story ĩrĩkũ matini gĩtũmi ũkorwo na kaũndũ ga kwĩranaga wakinya matini na nĩ tene na tene kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no story niĩ ngĩkĩra kĩratũ na tondũ ndakĩrĩ na kamera ndĩ thikũ ici thikũ ciothe ina kamera gĩthiĩ ngĩhũraga tũbica ĩ nĩ ũndũ wa kĩririkano no ndakinya harĩa mũirĩtu ũrĩa ũrĩgĩte kĩrahihinya hanini gĩkĩ ndingĩhota gũthiĩ nakĩo agĩkĩnjĩra rĩu mũtugĩture tũgwĩka tondũ kĩu kĩngĩ nĩ gĩgoka next week ũgũtiga namba handũ harĩ niĩ ndirĩ ndahũthĩra kĩratũ no nĩ ndĩigua nĩ wega ndĩgĩkire niĩ ngĩkĩandĩka namba no ngĩgĩcenjie ĩmwe tondũ ndiakĩrĩ na bata ndiarĩ na bata atĩ ndĩhũrĩrwo atĩndĩre kĩratũ rĩu tondũ mũrandĩka haha no itwathi matu-inĩ niĩ ngakorwo ndendekĩra kĩratũ gĩa kĩratũ wekĩra aheanaga irio ĩra mũndũ ũcio enjoy life mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno ona wathiĩ nduka rĩmwe geria nguo tiga nduka ndũrĩ na mbeca nĩngĩakie nĩgeria ũkĩra mũirĩtu ũcio nduka ta hũra ndĩrenda kuona kana mũirĩtu wakwa nĩ ekũngũrĩrĩra ũguo ũgacoka ũkamĩkĩra harĩa profile-inĩ ya FB arĩa akũrũ na Instagram tondũ nĩ wega rĩmwe gũkenagĩra mũtũrĩre praise the name of God mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkũgera wake kanagĩra mũtũrĩre ũyũ we ũthiĩ ũhiki wetwo ũhiki ona ũtũĩ nũ ũrahikania kono nĩ wĩtire wĩke atĩ thiĩ tondũ he mũthenya ũrĩtwo ũremwo nĩ kuma nyũmba ona korwo ũhiki wĩ nyahururu ambata nyahururu ũhũrwo nĩ heho ũkaganaga igũrũ na manyahururu Ngai kwarĩ heho andũ acio no maiguagĩra tha mũndũ nĩ ndaga karũgano ga gũthondeka wathiĩ kinyi matu-inĩ
Praise the name of the Lord. Ila Mungu should enjoy life. Kudushi ya wake. Wendo ni kubagira mwingia. Wendo ni kubagira kile. Eke ndimwe ibile tuleki. Nimbo itutiagerirwo ginya gukugereria mwana. Because we are all sinners, isn't it? Na rimwe nĩ tũriganagĩrwo ithuĩ tũrĩ ehia. Andũ arĩa angĩ tũkona mehia mao marĩ manene gũkĩra kĩ maitũ. Tera mũndũ ũcio ũngĩ rekagĩra kĩ rekagĩra. Tondũ reke ndĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũtarekanagĩra nĩ wakuaga mũri. Ũgũnjĩ Julius athi guothe nĩ matuĩ. Ero nĩ mĩkoragwo ona mũtĩ wao. Tũhetwo kamweke nĩ Ngai twĩke atĩa? Twĩrire. Koguo kana nĩ mehia ma mũndũ ũrĩa ũngĩ ta marĩ manene gũkĩra maku. Tondũ no Ngai ũkwĩiguĩrĩire tha ũkaheo tũmatikũ weri. Tera mũndũ ũcio onawe ndũkoragwo wĩ biũ. Onawe ndũkoragwo wĩ biũ. Nĩ tha ciao. Nĩ tha ciake. No nĩ raimagini Ngai no waiguaga mahoya maitũ ona twamũinĩra no etĩkagĩra. No Ngai nĩ mĩkora. No ũkire nĩ ũndũ wa rĩarwa. Tera mũndũ ũcio rekagĩra andũ acio. Rekagĩra andũ acio. Tondũ reke ndĩmwĩre andũ ake gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkuaga. Andũ nĩ aritũ. Andũ nĩ kĩ? Korwo Jesũ ikarire mĩaka ĩtatũ rĩ akĩra Petro tũgarithiai nĩ mũgeithie ta mwarĩkia kũmũrutia. Nĩ tondũ andũ me maũndũ. Rekagĩra kĩ? Ũcio nĩguo wendo ũrĩa mũnene kũrekagĩra andũ. Na andũ no magwĩke maũndũ moru. Ona mamwe nĩ maritũ mũno kũrekia. No wamenya kũmarekia wendo wĩyũrĩrĩrio nĩ wendo. Hĩndĩ ĩno ya mask ikoretwo ĩ njega. Ona kwĩ andũ me mathirĩ mangĩ. Rĩu onaga mũndũ ehumbo akuona ririkana na gathirĩ gakuĩte na mĩkuũ ndũngĩmenya kana nĩwe. Wageria kũmwĩta ndangĩtĩka. Andũ aingĩ matirekĩra mask nĩ corona. Nĩ mathirĩ marĩa me. Wagĩkorwo Ngai nĩatũrekagĩra ĩ. Ona ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo gwĩkaga ũrekanagĩra. Kana Yesu asifiwe. Wahota gũkorwo wĩ haha na tũrĩte ũkuĩte mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno. Na wamwona ũgaturwo na ũkaremwo nĩ gũkena. Ona wageria kũhoya ũkaremwo nĩ gwĩka. Tondũ kwaga kũrekera andũ nĩ gũturaga. Niĩ nĩndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndanyuaga ndawa cia kũrebia. Tondũ niĩ nĩ gwĩtheca ndethecaga. Nĩndirikanaga ndathiaga gwa cũcũ. Tondũ rĩu nĩndakinyĩte handũ nginya nĩndĩraiya. Cũcũ anyonaga ndĩngĩte. Akaigua rũgama hau reke njũke ũrĩ o hau. Rũgama o hau. Tondũ nĩndendete macini yake ya kũrenga nyeki. Rĩu rĩrĩa nyeki rũgama hau njũke. No nĩndirikanaga cũcũ atanakĩua kĩngĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ andĩkaga maicani. Na ndiũĩ nĩkĩ andĩkaga maicani. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre. Angĩkorwo Ngai nĩarĩkũrekera ona niĩ ndakũreke. Na hĩndĩ ĩyo ndiahonokire. No rĩrĩa ndahonokire tondũ cũcũ ndakuĩte anjĩrire angĩkorwo Ngai nĩakũrekera rĩngĩ rĩmwe ona niĩ ndeka. Reke njĩgue tikwagĩra twagĩrĩire. Nĩguo andũ nĩ Ngai twĩgĩrĩre. Ndĩragĩrĩire gwĩciria ũhoro wa mũthuri gwĩtwo Judas. Ndĩrona ta arekeire. Nĩmũririkanaga Judas ũrĩa wetirie Jesũ? Githĩ ndakuire mbere ya Mwathani gũkua? Nĩmũririkanaga? Na kiugo gĩtwĩrĩte Mwathani akua-rĩ, githĩ ndathire kwa ngoma kũhunjĩria andũ? Niĩ hoyaga ma Judas akorwo nĩarekeire. Kadĩ ũkĩngĩcemania na mũturi no tũkene. Kũmenya angĩkorwo nĩ wame gũkũ ona niĩ nĩnjagĩrĩirwo gũkorwo. Praise the name of the Lord. Na gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. No nĩ ũndũ wa
ndatuĩka mũtungatĩri thĩna ũrĩa ndarĩ naguo mũnene tondũ ndarĩ ndatiga kũnyua njohi nĩ gũcemania na ndibei wabici-inĩ gwakwa eraga Ngai rĩu maya matharaũ nĩ make ndĩmĩtige ũcoke ũmĩrehe mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ Ngai ndarĩ ahũthĩra andũ ega Ngai ahũthagĩra andũ agote nĩgetha mamenye ona harĩa makinya nĩ hinya wao na nĩ wendo wa Ngai Praise the name of God. Ũndũ wa mũico wĩtera mũndũ ũcio ũngĩ endai Ngai tondũ nĩwe mũico rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrorete nĩ matu-inĩ rĩu ndĩrarorire tũmĩaka tũrĩa ndĩ natuo kaingĩ ndĩrathiaga na matatũ ndarũgama tũtũngetwo brathi anko ndĩrarũgire mũthenya ũngĩ ngari haha kĩambu rĩu mzee usiende na hii itakuwa ile wimbo leo ndĩramenyire bwana Kajabi mĩaka no ĩreka hati no ĩhati ndĩrambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte ningĩ ũgĩcemania na mwene ũhoro rekei mwĩre wa gũthamĩka kĩbao ona ũngĩhenio nĩ thirikari wĩ mwĩrĩ gũtirĩ nĩ kumĩrio ũrũmĩte ĩra mũndũ ũcio nĩ kumĩrio ũreka atĩ enda Ngai tondũ kũu nĩkuo gwĩka atĩa kũu nĩ kũrore enda Ngai tondũ nĩwe mũico Praise the name of God. Na wenda Ngai ona kwenda andũ ũhoro nĩ ũhũtha ũkĩririkana ũhoro wa wendo ũririkane ũrĩa wendetwo nĩ Ngai tondũ angĩkorwo Ngai agĩkwendete ũguo we nawe wagĩrĩirwo kwenda andũ arĩa angĩ Praise the name of the Lord. So Ngai arotũririkania wendo wake igũrũ ritũ na ithuĩ tũhote kũgayana wendo ũcio kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thank you, Mwana Makiria, Reverend Jeremiah. Nĩũndũ wa gũtũrehere kiugo kĩa Ngai na njĩra hũthũ, njĩra tũkũigua na gĩtũkĩrio rĩrĩa twarathimwo kana itiguo na nĩtwakĩigua kiugo o ũrĩa gĩgũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ ndakĩra nĩ ũndũ wa kwĩyenda nĩnyende tu arabu gĩthũngũ-inĩ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega gwĩkenagĩra ũgaikaraga tu ũkenete o ũguo ũhana ũgaikaraga tu ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Ona ũkĩringana macio mangĩ mothe na ririkanaga ũguo atĩ ikarage ũkenete na nĩguo atwĩra atĩ nĩkora mena assistant bishop tena matwĩra mena bishop atanatuĩka bishop rĩrĩa assistant bishop rĩu matwĩra the church is not a museum for saints but a school for sinners or a hospital for sinners. Koguo tiga gũtinda ũcio ũngĩ tiga gwĩthuguna na mũtũrĩre wake Bwana asifiwe atĩ we nĩwe mwega mũno atĩ we wonage mehia ma ũcio ũngĩ taririkana nĩ tha cia Ngai tu itũmĩte ũkorwo gũtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ ta mĩciĩ tũngĩendia kuonanaga ũguo ithuothe ngenaga nĩ ũndũ wa athuri gũtirĩ andũ moĩ kwendana ta athuri Bwana asifiwe athuri nĩkĩo ngũrathara ũguo athuri aya ndĩrakwĩra athuri no ũrĩ waguo nĩ ũndũ wa wendo no ũngĩ tiga mũthuri Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ wa wendo Samson akuire nĩ ũndũ wa wendo mũthuri ũcio tũririkanaga Valentine nĩ ũndũ wake rĩ akuire nĩ ũndũ wa kĩ athuri no ithuĩ no njage kũrĩa nĩgetha mũndũ nyendete athuri tareke tũrũgame nĩgetha tũheane mĩhothi itũ reke tũrũgame tũheane mĩhothi itũ I
kũigua ciugo cia goro icio ciothe nĩ ndungata yaku. Nĩ ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩguo tũhotithĩtie gũkorwo tũkiumagara o mũthenya tũgathiĩ kũrĩa tũtindaga Jehova. Ruta mawĩra marĩa tũtindaga tũkĩruta. Twagũcokeria ngatho tondũ Mwathani andũ aku nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra. Meherani indo ici Mwathani marehe mbere yaku nĩgetha Jehova Ngai witũ wĩra waku ũrutwo, andũ aku marathime, ũmarathime na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twakũria Mwathani ũciamũkĩre, ũcirathime nĩgetha Mwathani waciĩtĩkĩra ihote kũgocithia rĩtwa rĩaku na kũrathimithia andũ aku. Tũkĩririkana Jehova Ngai witũ aingĩ matarĩ mawĩra, mararuta wĩra o Mwathani wa gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gwetha kũndũ mangĩtinda kana kũndũ mangĩandĩkwo. Tũkaririkana biacara nyingĩ igwĩte na ikahingwo. Tũkaririkana andũ Mwathani nginya marenda kwenderia indo ciao nĩ mathirĩ. Tũkaririkana Mwathani ciana nyingĩ cithomete ikoima mathukuru ikarĩ na kũndũ gwa kũruta wĩra. Jehova Ngai witũ tondũ wee nĩwe ũtugagĩria mbura ya kĩrathimo, twĩnyihie mbere yaku tũgĩkũria visit o mũndũ ihinda rĩake, nĩgetha Ngai witũ mũndũ ene wĩra wa kũrutaga, na wona maona ũguo Mwathani makaririkana gũkaga mbere yaku gũgũcokeria ngatho na indo iria ũkũmahe. Twĩgue twagũthaitha o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwokozi witũ. Tũrekei hanini. John anajirita na presentation. Mena tatu. John. Uliona? Okay, ni sawa. Kau lupa lagi ni. Thank you. Kwa hapo confirm kau lupa kana tuwili. Negara tuti na bereto para notice ke desige mata ka mai tukana mana da mai tuma hana ta o muthenya wa muthi irati cia moko ni iranjiririe na ngikoro ndogote gukoro yandikithĩtie etikira kunyona to mweri ũyũ ũgĩthira tũtigũtuĩka gũkorwo tũkĩyandĩkithia rĩngĩ nĩgetha tũkorwo twĩharĩrĩria wega. Tũracemania mũthenya wa Juma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramenyire atĩ Mothers Union nĩ magakorwo na fellowship ya Diaconary mweri 17 nĩguo Thursday thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa St John Karati. Na already leaders nĩ maramenyithia atĩ fellowship yao ĩrĩa ĩrarĩ ĩkorwo kuo mweri 5 mweri ũyũ nĩ ĩcenjetie ĩgakorwo mweri 26 o mweri ũyũ wa 2022. Atongoria thia matũra nĩ mũraririkanio na mũkorio gũtikĩre kũheana list ya andũ a matũra manyu othe nĩgetha tũhote kũmenya andũ arĩa a kanitha ũyũ na nĩgetha mahinda marĩa twagia mahoya maitũ tũkahota kũhoera o mũndũ na rĩtwa rĩake na ũhoro ũcio ũgĩkoragwo wĩ wa kwagĩrĩra. Na ningĩ mũkamenyithio nĩ tũkoretwo na ũhoro wa gũbanga kũmũcerera kwanyu mĩciĩ na nĩ twarĩtie atongoria matũra mamwĩre atĩ mwĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia mũndũ ũrĩa ũrenda gũcererwo tondũ nĩ tũmenyete ti andũ othe mangĩenda rĩngĩ kana mangĩoneka, koguo no wĩyandĩkithie na secretary kana ũhũre thimũ obici ona kana ũhũrĩre Antideacon nĩgetha twĩre rĩrĩa wĩkuo nĩgetha tũgũcerere tũke tũrathime mũciĩ gwaku o hamwe na biacara yaku ũkorwo kwenda tũcere biacara-inĩ ona ũkorwo kwenda tũcere family yaku. Koguo ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia gwĩ secretary kana kwĩ Antideacon. Naguo mũthenya wa mweri 3 mweri wa kana nĩguo tũgakorwo na mũthenya ũrĩa tũkoragwo naguo wa gũcokia ngatho o mwaka. Nĩ ũndũ ũcio o itũra kana cell group mwĩtĩkĩre kwĩharĩrĩria ta ũrĩa twĩharagĩrĩria nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Mũthia nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ mũtigairĩ Samuel Gĩtonga ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ Mwathani na tũkorio tũthiĩ na mbere kũhoera family yake mahinda-inĩ maya maritũ na tũkamenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ
nitugukorana githomo kia macakaya gwake mucii thaa kenda cia hwainĩ. Manĩra maitũ makinyĩte hau mũthenya wa ũmũthĩ, njuge Ngai amũrathime na athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwathĩka ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũkwĩranaga gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. I think nĩ tũrĩbangaga kaũndũ every now and then, tondũ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kiuma kĩiyũru biũ na ona gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũkuona nĩ mũkĩte wega biũ. Ngai amũrathime na athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Atitiko ndamwĩra emũraka agĩthiĩ, I think nĩ amenyete nĩ ũkũhunjia ũhoro wa tũũndũ tũnini. Ena kĩheo araugire o ũmwe wanyu aheo. Bwana asifiwe. Ena kĩheo kĩa o ũmwe wanyu. Nĩndĩramenyithio atĩ o ithuothe nĩ tũkũheo gĩkombe gĩa cai na kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Na tiga kanitha ũyũ wĩ mwamũre nĩ tũngĩarehero keki haha ĩrĩa atindiko hamwe na athuri a kanitha maheanĩte nĩgetha o ũmwe wanyu aheo ka piece. Twero no wage mũndũ ũngĩ mwaka ũyũ wothe ũgũkũhe kĩndũ. Bwana asifiwe. No wage mwaka mũgima mũndũ ũngĩ ũgũkũhe kĩndũ. Na to ũguo tu, hena kĩndũ kĩngĩ atindiko aharĩrĩirie nĩ ũndũ wa o ũmwe witũ wĩgĩkarĩrĩrie. Koguo ũkiuma make sure no aheo kĩndũ kiumĩte kwĩ atindiko nĩgetha ũcoke ũthiĩ ũheo gĩkombe gĩa cai na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Bwana asifiwe. Njũririe Rĩrinda atĩrĩrĩ, ũgũtinithia keki na nguo? No niĩ ngugaga ici cia ũtungata nĩ cia ũtungata. Na rĩu rĩ, tũtanauma kana taraina rwĩmbo rwa mũthia-rĩ, ona niĩ ndĩna kĩheo ndĩrenda kũmũhe. Bwana asifiwe. Tatambũrũkia guoko gwaku mbere ũguo, arabu ũgĩikũrũkia ũguo, wĩinamĩrĩre hanini na no hau thĩ wa gĩtĩ gĩaku. Tulia maru ũkorwo we nĩguo kuona wega. Make nona rungu wa gĩtĩ gĩaku, rungu wa gĩtĩ gĩaku wethe kĩndũ. Hena mũndũ ũtanona oke agĩre? Inamĩrĩra hau rungu wa gĩtĩ gĩaku. Nimuona vipi? Nimuameona? Ama no ukorwo marĩire tene. Toya guoko na igũrũ na vipi yaku. Itakajebi ni andiko huko. Haya. Vitio wĩtagwo atĩa? Ecclesiastes. Tatumura kahora. Mũrĩ wa thiti nĩ kũiguire ta kĩgamba. Kũigua mata makĩenda gũitĩka. Wahingũra gakaratathi. Haya, ucoke wĩkĩre karima, wĩikie gakona kamwe. O ũrĩa ndarĩ handũ. Wĩikie gakona-inĩ. Haha nĩ twamwĩtĩkĩria mũrĩre kanitha-inĩ. Gaka Ngai nĩarandastandi. Gagũcokia cukari mwĩrĩ. Wĩikie kona-inĩ. Ndũkamũitie na igego. Haha ika-inĩ hau. Rĩu ũreke gĩikare hau. Gathiĩ kahora gagĩthirana. Tondũ andũ aitũ thĩna witũ nĩ gũkarakaria kĩndũ gĩtagĩrĩirwo gũkario. Magego makagwa mo. Koguo mũrĩo wa Ecclesiastes nĩ tondũ thĩinĩ nĩ ĩkoragwo na ga-chocolate. Kau nĩ mũrĩo wagĩrĩirwo kũigwo. O ũrĩa karathiĩ gagĩthiraga, gathiĩ gakĩhutagia. Nĩtũranyitanĩra? Koguo ũrĩa kahora wĩigue kamũrĩo kau. Ũcoke wĩre mũndũ ũcio mwĩna happy Valentines. Nĩgetha akĩmenye nĩ aririka. Na no korwo ndekũririkana nĩ mũndũ ũgĩthiga kanitha nginya mwaka mo. Thank you, Reverend. Motikiru lero ni mwana tekele ya. Tete ya mwana ni. Twema ni
nituguthi haria nja ithuothe ni handu gukorwo tugitiniria keki ya andu a githomo gia Gikuyu na ndugetikire guthii utari na piece ya keki to keki ithondeketwo ni undu waku na Ngai no egutwika wega mahinda maya nitukurugama na iguru twinye rwimbo twambe tuheo kirathimo nĩ thengwe. Keito Mwathani mwene hinya wothe thengi nĩ wendo ũyũ ũtuonetie kuma ona mũrimũ wa COVID woka ndũrĩ watũtiganĩria amwe aitũ makĩrwara na ũkĩmahonia na rĩu angĩ Mwathani ũgĩtũgitĩra ona tũtarĩ na ũhoro wa kwĩgitĩra na rĩu Mwathani nĩũtũmĩte tũkona mwaka wa 2022 ona tũgakinya mũthenya ũyũ ũrĩkanĩtio na wendo. Twahoya Mwathani ũtũme wendo waku ũkũre thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũkwende kũna ona twende andũ arĩa angĩ. Na rĩu inyuĩ andũ a Ngai mũgũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na Mwathani twamũhoera ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenya kũrĩa ũtarĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu naku nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake mũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ na kĩroikare hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Nĩngwenda ũgarũrũkĩre mũndũ ũcio mwĩnake tũkĩrĩkagia nĩnjũĩ nĩ Valentine. Garũrũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩtwaheo gwiti na njiũra ngũrĩra kũ nĩ wega gũkĩmenya ndũmũrũre nĩ ũrarĩkia akwĩra ndaragũtwara na ndwĩna mũbango ũngĩ kĩmwĩre kiugo gĩkĩ kĩrehe matano andũ mohora tũkorore mũndũ ũcio mwĩre naguo wega Mwathani witũ Jesũ Kristo na Ngai na ambatana na guothe na igũrũ ciothe. Rwĩmbo rũkĩrothia nyinga na guoko Wewe
Na mutigathiĩ he keki. Tweterere. Tweterere. Mzuri mzuri. Ngoja keki. Okay. Sasa keki. Una kalamu moja? Nilikuwa nimempea. I'm giving you a bed to the men. The cake. Olive, the cake. Haya. Mtu ambaye ana Valentine's Day takuje tukate keki na yeye. Joyce, come join us. Nimeambiwa hauna date leo. Hauna date. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitugucokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya uyu na gutuhe atungatiri a pastor team iratũgira kana twaheo mwathani arothi na mbere na gũkĩrĩra na nigetha tũririkanage ithuene atĩ wendo wambe wĩende mbere nigetha ũhote gwĩka ni wĩende biũ na rĩu rĩ mũndũ rĩ mũndũ nĩ nda